Oikie request yaku na nigetha ruria ukwenda rukorwo rugithakwo ukorwo githakirwo mahinda macio makorwo magikinya ni nyagwo irari mwetu twina muheshimiwa Kiruga Thuku haha kuma kuria Chinga na muheshimiwa Peter Mburu kuma kuria mwena wa Kameno nio tugukorwo tugicira na rucini rwa umuthi finance bill ino irahutia majenzi na tito irahutia au ni kuwa marugire cigana ni cigana jiayo na niagucereirwo tondu ona aithire gugikenirio akinyire nyumba. Okay, nega tukiaranirie na nigetha tukimenya maundu maikarite atia na nigetha tukimenye murugamo waku ni uriku ni turatwika hash muno kuri atongoria aitu na no nginya tukure gotema goti no nginya twakirwo barabara no nginya thitima ciekirwo na ori kana ni medire muno na yaenda muno ikuragarurira. Okay, chamo ne nyuma na besha na ne thire gukoretwo nderira mwiroreri na ne Kenya bengo nengere we mwiroreri wakwa na ne kwitukira star 317 hash star 317 hash ne ciringi 70 nginya ciringi ngiri emwe gatagati ka box ithano wihotanire emwe muhotani witu aikire karire tukumutata oya aretwo Naomi Wacuka namba yake ni hatire 7-4-6 Wacuka wi mwega kwega muno wi mwena uriku mwena wa Thika ni atia Thika niki mwatukiria uko no mbura ni karaurire kanini oguo ni kirathimo na heho igakirinde tia gasi igakirinde tia gasi ire yatinda igeikio ira riu ri ni wiguite horo wa box ithano ni aya ni ate he kaundu we katanjira na wathura box iriku we ni da ainya hello ati wathura box iriku box 3 ya gatatu ukuigirire pesa cigana Goigirire 88 bob waharia waheoki 94,000 congratulations. Thank you. Umuthi ukiri na indo ramuno kwa ona gioka Thika ndingiaga kuria gakurwe ho ndingimeigua ni thank you. Thank you so much. No wega gwitwa Wacuka Thika 88 hotanira 90 na 90 na mbeca na nikirekaria mbere haha ndirakwirire we ni munyaka waku kuringana na box iria ugucagura wacagura ya gatatu ya kana ya gatano riu muhotani ucio ungi nikirekaria twi thiini wario geria munyaka waku ni tondu ngwiragwo takiri ni muigire turathie na mbere na gugicira na tugura kumenyithania na ngeni aria ndina thiini wa studio tugukorwo tukiaririria meri matatu megmainie na uria gwatinda ira umuthi no tirarie cia kwao muno ta na nä kuona ti andå onao magikä ati miaka yo ona okorwo nä makiumite hama Gen Z rä tora kä ro gakiregaga ukuru ri no tugire Friday ndukandira mundu nä mukuru by the way Friday nduka ai karibuni sana mheshimiwa kä ro gakorwo atia kwega muno makiria na ithu turi Gen Z turi jesi cikä kwerwo atia handu hothe maruma na nikio ithuĩ tukĩrĩ andũ a kũrĩa matũra kuoguo tukĩendaga tuoka haha twakihutia merĩ matatũ makĩgiĩ matũra no ngĩkĩnjĩtĩkĩria ũreke njĩre andũ atatũ pole he mwanake wĩtagwo Esau Kĩoni Junior wa harĩa Mahiga na mũtumia wake nĩ ahurũkĩte arathikwo ũmũthĩ he mũtungatĩri wĩtagwo Erastus Kariuki wa Njari wa kuria kwa Gesho Iteme-inĩ Kalema Ward na nĩ ithe wa mũtungatĩri wĩtagwo David D. Njari wa kuria Chikopi kanitha wa Tabernacle Obakama wa Tabernacle nake tũrathiĩ kũmũhurũkia ũmũthĩ mũtungatĩri Njari kuria Kalema na wa mũico nĩ Dr. Rose Njeri Gacoka wa Gicuki mũtumia wa wakiri wĩtagwo Gicuki wa Kĩng'ara. Gicuki wa Kĩng'ara arũgamaga mbunge kuria gwitũ Thaya nĩ njũĩ nĩ ũkĩmũĩ na Njeri nĩ sister ya jaji wa appeals court wĩtagwo Mwaniki wa Gacoka na Peter Muchana Ciangi mutumia wa goro muno tondũ mutumia angĩ wega nĩ wa kũrĩa gwitũ Cinga
na twina amitha kuria kwa wakiri Gicuki no wega andu acinga manyita na andu akuyo thaya twina amitha kuria kwa wakiri King'ara ruciu thaa thita na mathiko ma Dr. Rose Njeri ni Friday next week kuria na Rumoro no maundu macio nitugithii kumataragiria na kuria no aria mangihota guka mitheo ya mutumia wa wakiri King'ara tucemania gwake kuria mucii haria Gicici koguo no wega tondu andu aya ni andu aitu no wega tugakinyira pole ona aria angi othe maracakaya endo ao tukimere pole muno makiria gwitu ni hindi turathomire budget wiki iyo twamithomaga iyo na ngwiciria aria makiri kuo ona twakiambire kwira speaker ndarugamire hau na standing order na speaker itu ndimucokerie ngatho muno speaker Gicuhi na tukira thirikari itu ya Nyeri ithuĩ miradi itu iria ĩgiĩ andũ no nginya ĩkorwo ĩgĩkwo on time na agĩcokerio na thirikari nene ngatho nĩ itanya rĩu rĩ narĩo atĩ counties nĩigũcoka kũheo birioni 400 tondũ mbere itirakinyĩte koguo ona tũgĩgĩ support bill ĩhĩtũke ngwĩciria maũndũ macio tũgũgĩthiĩ tũgĩtaragĩria no njoete gũcokeria ngatho mũno o hau tũrambĩrĩria ayuthi aitũ on one aspect thayũ ũrĩa maronanirie thĩinĩ wa mĩrũrũngano nĩ maronanirie no gwĩkwo mĩrũrũngano ya thayũ now whether we agree with them or not that's another issue no on in the matter ya kũiga thayũ rĩ iyo nĩ marageririe mũno kũu kũngĩ rĩ no twage kwa agree 100% no andu ni guthie kwaria ni kwendana kabisa. Thank you. Mheshimiwa Mburu kwerwo atia kuria Kameno thengi muno Maina na mheshimiwa murata wakwa Kiruga nyambe ndehe ngeithi kuria ikari na aturia kuria Kameno na Maina ngwira Kameno ikuria Thika ni wodire nene thiini wa bururi wa Kenya ina aikia akura 55,000 magana 315 na ndehe ndumiriri yakwa ya wendi mwega kuri andu ari othe maratuthikiriria kuma station ya guku gwitu Kameme TV na ndimwire andu a Kameno muri andu agoro Maina andu ya mandutire kirathi nginywa rukungu rwa coka magikindu makuria bunge kinjira riu nduritagwo mwarimu uritagwo mheshimiwa na nikio imacokagiria ngatho muno tondu mundu agwika wega ni wega ukamwira ni wega na njuge Maina ndi mundu mukenu tondu an idea whose time has come is unstoppable ona ithu turi jeshi ya marika manini na hena ngurani nene muno ya aria me haria mbere witu andu aria maturite mendeirio guaya maturite metikitie system maturite metikitie dini to an extent maka exploitwo rugugoka jeshi no tureta Gen Z andu aria matari na guaya ku express what they feel and otogo mheshimiwa iga ni tuguka into specific details iria iratuma twire Gen Z ni mareka wega na hare matareka wega tukamera ni mareka matireka atia matireka wega no njuge Maina bururi o witu ni ugufatara atongoria aria tuthuritwo tukorwo turi andu aguthikiriria aria matuthurire na aria matuthurire ni ikia kura na acio ikia kura ni itonga citu koguo andu akuria kuma Kameno mundu kiri hau gwa kire mwenzake akihutia mitambo niguo tugicire meri ma bururi na ma county kabisa thengi muno Maina asante yes thank you tuguthi na mbere na tuguru tukerera direct na heshimiwa aya otogwo makuru magikihutia ne ati no akuru tumiaka tutigithia ngete ogwo muno ni tukuhiririe jeshi no kidogo ni tukuhiririe jeshi no na atora ndukone tugithiete ningi ogwo muno ogwo ne ati no tuhote maybe correction nao kana okumaruta mahitia kana kumera ni meka wega ni meka wega na ndio no tuguru tukimurika muno ni tondu na tuguru tukerera ndio no tukimurika cigie magoti no brene director mundu gito chamo araje no tobe tutengere hare Safari Park nigetha tuko tukenyitanira na Pastor Kinge uria muthenya umuthi na kiamuro ga ugituo bishop ni tukorwo tu ugikihio kamwe no cio ndagika itari kuraihu
na nigetha tukimenya maundu uria marathii na mbere na gwitabarĩrwo mwena ucio na meharĩria maria mathiĩte na mbere na kũnyitithio thiga koguo immediately makorwo mathagathagĩte nĩ gũkorwo gĩgũtwara mwena ucio nĩgetha tukorwo tukĩigua ũrĩa agũkorwo kana rĩtana rĩake kana maybe undu uria kana ndumiriri yake kuri akenya na agukire kuri Everly na ni mathaa manini mbere ya igongona riake rikorwo rigikiambiriria na otugu ndakwira nete muno uyu gitukorwo tukiaria muno makiria maundu megie finance bill muthenya wa ira uria gwatinda thiini wa miene itiganite ya bururi thiini wa county itiganite ni amakire ni Nyeri atiriri kai Nyeri kwerwo atia by the way kuratindithia ati ukiona no nigo turuga undu ucio wa andu kwi express peacefully ni kaundu kagitiritwo nginya negatiba itu na it's a great lesson ati mugiuka mweke maandamano ma thayu uti mundu ngitindana na iyo haria hakinya taru kuri kundu kumwe kurathiaga ukauga ai nikwagirire muno oi twakie kamwaki haha nigetha nona but kile turendagiria kuga the main picture iraumire ni haria tukumashwarite itu na tolerance itu ya picketing na maundu ta macio ikinyite onoko kuri andu amwe maturaga guku street ni makiritaga Boniface Mwangi no makiria kuingirira na gukihura thirikari national makifadilita through maundu ta macio uguo no generally the genuine youth maundu macio rariagia neka umira uguo ni as long as peace is concerned how ni turamacokeria ngatho where we may differ ni tariu ni ukuona na tariu andu acio kengwire toni turacibanirie nao tondu ndirari guku na ifikira oko na ndirari nginya ona cia Nyeri muona nao hakwa haha ri ona mura create rapport immediately matiri na tondu ningi riu ni ta our younger brothers and sisters ona na no andu aria tungikira uko tugitetera muno koguo issue ni riri finance bill taru kule mundu rauga no nginya gwe yothe hau tukauga aca ndigire kwegwe muthenya uyu ungi uronire arimu ana JSS makigoma niki tondu matihitwo terms cia kwempro cia kwemploy finance bill wigigwa ri no magicokiro street ini tondu tigikorwo mbeca cia kumariha interns oronina madagitari magomete makauga na turenda deployment yake ya interns o finance bill we ori no expect undu uriku uria wira ucio gwikwo maendeleo maingi tero ni rona thirikari ni raugaga finance bill we njigwa mamwe ma maria mangikorwo matagwikwo kuria kumbeca ingire nguri ni tohoro wa miradi ira rathi na mbere ya mabarabara no iki atia no ya affectwo uhoro wa kwina miradi rathi na mbere tha ici ni kuri okay kana ya market guthi na mbere ya maundu macio mothe no meki atia no magwe riu ri aria tura support at finance bill tukuga bunge acio marahetukire marekire wega ri haya ni kuri hindi kurokite gukerwo ni gukugia na avocado tax no iracoka iraripirwo undu ucio ri contained hariki finance bill iyo ni ui thirikari ni iraugire wakorwo biashara yaku ndikinyitie ciringi milioni 8 nduka register VAT. That's a good thing. Uhoro wa subsidized fertilizers ni kurekithio ciringi bilioni 10 nigetha fertilizer iyo umenye hindi ya Jubilee fertilizer iyo magangiri 7,500 guthii na iguru no ru thirikari irekira bilioni 10 nigetha arimi mathi na mbere na kugura fertilizer iyo na magura maibafu ndai no that was a very minimum yo ikaukarari ikegwire mbona kihumo no wega tukeraga andu uhoro wa ma tondu fertilizer yari njuru ni mayari kuori it was less than 1% of the overall fertilizer added to no we ira kilo 1% less less than 1% no riuga thumu ri no ikarogaga kanini muno yo na kanini ya kuraga haya uhoro wa share fund
na Sherifad andå arä kå guna må no nä andå aitå a kä rä ma nä ĩraongererwo na ciringi bilioni 2 yuma bilioni 4 ikinye bilioni 6 na Sherifad kä rä ĩrathiĩ kå make sure nä atä må rĩmi wa kahũa issue ya gũkorwo tũkiuga mbeca ciao ta rĩu arĩmi nĩ ũraigua nĩ maranegenete mũno ũhoro wa mbeca ciao nĩ mararĩhirwo by the way akahũa kũmwe ndirigwo makiuga nĩ marĩhĩtwo no hena possibility rĩngĩ gũkĩrĩ matarĩhĩtwo rĩu nĩgetha tũtigakorwo na mbara ta ĩyo rĩ thirikari ĩkambĩrĩria kĩ ũhoro wa Sherifad ũhoro wa iria kĩhumo ĩrĩ gwĩte mbei nĩ ũguo no listen okay nĩ ũndũ ũngĩkĩrĩra nĩ kwaria ũranaga gũthikĩrĩria thirikari nĩ nyitĩte ciringi bilioni 2.5 ĩgaciĩkĩra gwa KCC nĩgetha nayo KCC ndĩkae gũkorwo ĩkĩgũrĩra mũrĩmi below 50 shillings na mbeca icio no igũrĩra president augire atĩ ikwendwo o mũrĩmi KCC thaa ici matikambe gũcererwo mũico wa mweri no mũrĩmi arĩhagwo maita merĩ heki mbeca icio irĩ hau nĩ mũraiguĩte kũrarĩ na proposal ya gũtax mĩgate na maguta na nĩ ici kwĩ proposal ika discuss bill ĩno nĩ ũkĩte kauga mũgate na maguta itingĩtaxwo itikahutio nĩ cirarĩo nĩ mũkenya nĩ kũrarĩ na proposal atĩ nginya M-Pesa charges ciongererwo no bill ĩno ĩroka no maragĩte na proposal icio no toguo nĩ gũgĩthiaga no naguo nĩ proposal irehagwo andũ maka discuss ta rĩu Generation Z ĩreka rĩ thirikari na proposal ciayo na magoka na proposal counter proposal ciao muka discuss the key here we must tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe Gen Z na arĩa angĩ othe rĩ we have to engage na discussion na rĩu wona kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno rĩ nĩ atĩ tũra discuss ũhoro wa CDF na ũngĩigua MCA agĩũka haha aga support ũhoro wa CDF na nĩ ikoragwo mũmbunge-inĩ na rĩmwe ambunge ona nĩ matũrĩmaga mũno no nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwega kana ũrĩ MCA kana ũrĩ kwĩ mũmbunge no nginya supportwo CDF ĩrongererwo na kinyo nginya 62 billion nona koguo rĩ mbeca iroka matũra-inĩ rĩ nĩ ikuongerereka ũndũ ũkoretwo ũrĩ kĩronda kĩnene mũno kũrĩ andũ a kĩrĩma barabara cia mau ciĩkĩrĩtwo ciringi bilioni 5 nĩ ciĩkĩrĩtwo bilioni 5 nĩ kuga andũ arĩa othe maheanĩte mĩgũnda yao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo marĩkĩrio marĩhi mao na nĩ kuga atĩ barabara icio nĩ igwakwo nginya irĩke koguo kuga no kwanza mũmbunge wa gwitũ gĩtaro gĩa gatagatĩ ũngiuga no nĩ gũkiuga barabara cia mau itigakwo ũhoro wa athuri a matũra nao o mweri thirika tandũ acio nĩ ũĩ ũtukũ kũgĩa ũndũ nĩo metũmokithio thaa thita nĩo mekirwo atĩa ona mũndũ ũtukũ marĩ makĩrwo no mũthuri thaa ici rĩu megwa mũthuri wa itũra andũ acio nĩ marendwo maheagwo 5,000 o mweri koguo counties citũ ũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere atĩ mũkĩga mbeca maendeleo marĩa tũreka kũrĩa matũra-inĩ county rĩu nĩ ciongereirwo cigakinyĩrio bilioni 400 o county ũndũ ũcio ũrĩ finance bill-inĩ ĩyo na of course nĩ twakiuga ũhoro ũcio wa interns na employment ya igakinyĩrio bilioni 400 nĩguo twauga o county na nĩ ithuĩ ta rĩu andũ arĩa mathurĩtwo ma MCA twĩna proposal ĩngĩ na ĩrĩ Senate ya kuga gũkorwo ũrĩ watho atĩ wodi yothe kĩgĩna kĩa thirikari kĩrĩgayagwo up to the ward level tondũ kwa devolvirwo kĩrĩgwo gũgĩũka nĩ gwakia ya MCA no resources cia devolvirwo nginya hau nĩtũkorwo twĩna mĩario na president na agatũ support mũno na thirikari atĩ tũrĩikaraga thĩ na Wanjikũ kũrĩa mashinani tũka identify miradi ĩrĩa Wanjikũ arenda na ĩkorwo ĩrĩ watho-inĩ atĩ for example ward citũ o ward nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩheo either 50 40 no itigathiĩ thĩ wa 30 million per year cia development andũ magaikara kũrĩa thĩ tũka identify miradi ũguo ta rĩu gavana wa gwitũ ekaga atĩ agatũhe mbeca nĩgetha tũkarehe miradi kũrĩa na ndakwĩra tũgĩthomerwo estimate cia rita rĩrĩ ndĩrarũgamia na point of order mbunge itũ na support ya mbunge ajumbe acio angĩ turauga miradi itũ ta county tutikwenda miradi ĩrĩrehwo mweri wa gatandatũ rĩrĩa mwaka wa thirikari ũrahingwo miradi no nginya ĩkarehwo 6 months before nĩgetha okorwo gwĩcenjia cirenda rĩ igekwo na tũkahota kũruta wĩra witũ wa oversight na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu kĩu ndakwĩra gĩtũmi atĩ maũndũ macio mothe ndakwĩra yes nĩmo mangĩ tũngiuga
ni tuoka twaregana na finance bill ri maundu acio mothe ni twate koguo kaga twambe twekire twina kio o tugikaga na tugiconsider point icio ingi yari ico ri totaro ri second reading ugu irahetukire ri abunge ni matiga gutinda gukoma yuka gutuiguithia ni macoke kuria bunge tondu it will be open to amendments madi mashikire kuria bunge tekyo mheshimiwa bro first of all mutie na ruri rwa kiama rurarutirwo kuri wasingisho ni ngo ni ndonire uri barone raikurukirio eyo ni menyonyo tutitigai ndonona eyo ni menyonyo ni ndonio we ni abotige ni ndonire kiama na kira ginya kira kitana ANC ngwe hinya mheshimiwa roni agwathite twaria uhorogie emergency kariri rikuo matuko maya na riria muthenya wa ira ria mururuka thiini wa county ciothe na njira nene muno makiria na hekundu nginya tangira expected no kwina mirugano teno ta kule mwena wa Nyeri kwa mheshimiwa kule mwena wa Singishu kwa munene na thiini wa county na Nairobi no tuke spend no kurari na andu ingi muno makiria na finance bill final ni raki hetukire thiini wa second reading wodi waku ni riko maina ndrenda turania atiriri finance bill ri niki reke njuge na mĩario mĩkuhĩ it is part of budget making process tukamba tugathondeka budget na budget ni projection ya mbeca iria tura expect kurogota na mahuthiro maria twi namo tugacoka from how twathondeka budget gugathondekwo kindu gitagwo appropriation ni kuhe executive authority ya gutumira mbeca iria ci budget-ini then from how uguo ri tugacoka tukorania atiriri mbeca iria ci budget-ini ri ci kuma ku so gugoka kindu kiu gitagwo finance bill kira kironania uria thirikari cia national na cia county ikurogota mbeca maina kiuria kire ndrenda turania atiriri tondu finance bill ithondekagwo ni executive ikarehwo thiini wa parliament both county and national assembly niguo parliament ihetukie kana irege executive irari na meciria mariko iki introduce kana igi propose ko introduce taxes igi na hau ni ho ndina kiuria maina executive igi karathiri no ni urarehe proposal cieria urenda kurogota magoti igi karathiri ikaigerenda go tax mugateri igi karathiri ikaigerehe kureha avocado tax rate igi karathiri ikaigerenda ko introduce motor vehicle taxes rate igi karathiri ikaigerenda go tax gina pension rate meciria mao ri marari mariko that is a question niona ndingiuria parliament kiuria kinene muno tondu parliament ni document twikaga atia turehagirwo gina kuria gwitu na executive niyo yagiri ukorwo igicoke no ririkane maina atiriri twina thirikari iria twereire Wanjiku ati ni thirikari ya mahasla na hau ni hodroria atiriri kai thirikari ino yatigire gutwika ya mahasla igitwika thirikari ya kindu kingi maina because it is unfair ona thirikari yo yenyewe igi propose taxes igiri the question is did they have in mind ni andu ariku marahutia maina njugi atiriri tareke tukiassume ati generation ino ndina thie kuri oguo mitaini reke tukiassume atongoria aria maraumirire openly makaiga atiriri finance bill ino ina mahitia haha ino nayo ni rabatara gucenjio haha tatua tutinagia na atongoria tacio maratwira wira wama uria withini wa finance bill iyo so what does that mean magoti mau no mangira taxirwo andu aitu na maina reke njuge ona andu makinege no horo wa kurihio magoti maranege na kindu kia mbere tondu economy ti njega ano ngina twira nema the economy has not fully recovered uria tungi expect recover undu wa keri maina waigua andu makinege no horo wa kurihio magoti most likely ni gukorwo matirona kuria magoti mau mareka atia marathi tondu maina ngikindihia igoti na njoke thie nyone haria mbeca icio ciathie ona ni ndingeigwa ruo rwa gukorwo ngiriha magoti mau koguo maina no ngina twira nema twirania atiriri na nikuo turakorirwo handu tukiuria atiriri andu aya mara propose taxes isiri are they really reasoning na Wanjiku uria wi haria the maina tondu ona tutingirarari na ngucanio nyingi muno maina tondu finance bill gitwire kuo tanjiranira nigetha tuke tuinikirie point yo na nigetha na twarinira muingi na nigetha tuthie haria hekenge hanini na nikuitukira uria ungikorwo kihotanira mbeca na njira ya guthura box imwe hari ithano na box iyo yahota gukorwo igikuheithia
mbeca njega no nĩ nguga gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa nguona mbeca twabe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twaranĩrie na mũndũ ũgĩtwo ithĩinĩ wa igongona rĩrĩa harĩa ũrĩa Bishop Kiengei Pastor Kiengei ũmũthĩ agĩthiĩ na mbere na kũhumbwo mathaga. Ni mwako unasikia vipi? Jambo la kwanza ni kushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo ni siku ya heshima. Yes. Unajua kila mtu ako na siku yake ya kuheshimika. Kila mtu anakuwa na siku yake ambayo inafika Mungu anamheshimisha. Na muthenya ucio ũngĩkinya rĩ no nginya na ithuothe twĩtĩkĩre. Na kwa hivyo siku ya leo tunajua ni siku ambayo Mungu anamheshimisha Bishop elect Ben Kamau. Na sote tuko tayari. Yes. Kutoka Nakuru nasikia watu walifika mapema, kutoka Nyeri, kutoka Murang'a, sehemu zote mpaka Mombasa. Na sio tu Mombasa, mpaka watu wa diaspora. Na tunashukuru sana kwa sababu hii ni siku kubwa sana. Lately hatujaona ordination ama consecration kama hii. Yes. Hii ni consecration imechukuliwa na ukuu sana. Yes. Na watu waka respond kwa njia kubwa sana. Tulikuwa tunasikia saa 9 za usiku watu walikuwa wameingia, saa 8 watu walikuwa washaanza kuingia kanisa. Yes. Na hata sasa unasikia watu wengine wanasema tutalala huku. Ndio. Na kwa hivyo hii ni siku kubwa sana. Ni jambo hatujaona kwa muda. Na Kenya mwaka huu tumeona Mungu ambaye huheshimisha mtu. Yes. Kwa sababu Bishop elect Ben tumeona akisaidia watu wengi. Amazing. Nĩ ihinda rĩa nake gũcokerio ngatho. Ĩni. Na hihi ndiĩ ndũmĩrĩri yaku ũngĩmwĩra live on TV nĩ ĩrĩkũ? Wish him all the best. Nĩ ngiuga atĩ Bishop elect Ben in a few hours nĩ tũkweheria elect rĩu tũmwĩte Bishop. Na nĩ ngiuga Ngai nĩ amũrathimĩte na kiugo kiugaga atĩ mũndũ wothe ũteithagia mũthĩni rĩ akombagĩra Ngai. Na Ngai nĩ arĩhaga mũndũ. Na nĩ atũrĩte ateithĩtie athĩni na andũ mena mathĩna maingĩ bũrũri witũ. Na ihinda rĩake rĩa kũrĩhwo nĩ Ngai rĩ nĩ rĩakinya. Na koguo mũthenya ũcio rĩ nĩ wa ũmũthĩ na Bishop elect Ben pamoja na our mom Joy, we are here to say that we love you. Na tuko hapa kuambia congratulations and God bless you. Thank you so much. Asante. Nĩ ngatho na ũcio etagwo Bishop Benson Ng'ang'a kuma kũrĩa mwena wa Chosen Generation Nakuru. Na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩnyita ũgeni, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyita ũgeni anaita our Bishop elect. Na Bishop elect nĩ gũkorwo agĩtwarĩria gwa kahinda kanini. Bwana asifiwe askofu. Bwana asifiwe Kigonyi 001. Yes I. Wethayo. Wethayo mũno makĩria. Sisi kama Gen Z nĩ tũramũtwara kahora tondũ mũhota gũtũrĩrĩmbũkĩra. Mũthenya wa igongona tũtiramenya Gen Z kana nginya ithuĩ twĩ hau. Mũthenya wa Gen Z tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ nĩ igongona akĩmaka. Nasikia mafarasi kwa tumbo. Rĩu ndiũ kana we hihi ũraigua atĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu na Ngai ũrĩrwo nĩ wega mũno wa Ngai. Kuona atĩ nĩ gwakĩa wega na riũa rĩakĩa rĩtwerekeire rĩa wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha witũ wa JCM International nĩ ũkwambatĩra ngathĩ ĩngĩ tondũ tũkoretwo kanitha-inĩ tũtungatĩte ihinda rĩu rĩothe na tũkaũtungata na gĩtĩo kĩa Ngai na ithuothe actually tũkoretwo twĩ reverends and pastors. Na tugakirĩrĩria twetereire ihinda rĩa Ngai na rĩu nĩ rĩakinya. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ enda gũtũgĩria kanitha nĩgetha ũheo gĩtĩ gĩa kũũtongoria. Tondũ in every institution there is a structure. Na kanitha nĩ ũshapagwo nĩ hierarchies. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatũiguĩra tha. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ngathĩ ya Bishop wa mbere wa kanitha wa JCM. Na ngenda kuoya mweke ũyũ njokeria andũ othe ngatho arĩa mahoire kanitha witũ, arĩa mawendete, arĩa makenagio nĩ ũrĩa twĩkaga na oroho ngĩũmĩrĩrie arĩa matakĩwendete na arĩa matakĩũhoyagĩra. Tondũ no gũkĩrĩ ndĩkĩmere you cannot stop the idea of God. And as the Bible says in the book of Psalms, kuma mũtaratara-inĩ wa Melchizedek rĩu niĩ ngagĩkua ndĩ mũthĩnjĩri na ngũtũra ndĩ mũthĩnjĩri matukũ makwa mothe. Rĩu makĩgĩe na ũhoro ũcio na matigatangwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka ũmũthĩ because maũndũ marĩa ũtangĩcenjia matikanakũhe thĩna. No makĩria ma mothe njuge ithuĩ nĩ tuonete wega wa Ngai mũno tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha witũ na kuma rĩrĩa ndanjirie gũtungata itũra rĩa Gatũndũ kuma ndamũrwo pastor nĩ tũkoretwo tũhotete kũhutia ngoro nyingĩ mũno cia andũ
nä tå hotete må no kå rå gama na andå aitå arä a me mabata nä tondå ithuä tågire tå tigå tuä ka tuo kanitha but a church with a difference kanitha wä na å ndå wa mwanya na tå kä ambä rä ria kanitha witå nä guo wä tagwo Jesus Christ Compassion Ministry na gä kå tugaga nä ngwatanä ro ya kå iguanä ra tha kanitha å rä a wona må ndå akä rä ra maithori nä wendaga kå menya nä makä akwä ra nä magä keno nawe okoya moko igå rå å gacokeria Ngai ngatho akwä ra nä makehana gå tangä ka å gakinyä ra kå menya aratangä ka nä kä akorwo ena thä na å kageria må no å rä a gå teithä ka na thä na å cio watå batara ithuothe tå gakä ingä rä ra noguo nä guo tå marutä te tå gakä maruta wendo na ihinda rä rä tå rakå ngå ä ra må thenya wa å må thä tå kä heo må thikabu witå wa mbere igongona rä a rä gå tabanio nä Archbishop Harrison Ng'ang'a wa HK Ministries na no må thikabu må nene wa CFF Churches na mugeni witå wa gä tä o nä the Deputy President of Kenya His Excellency Rigathi wa Gachagua nä tå gå kena må no tå kä ona thirikari nä menyete kanitha witå nä å rä kå na nä kä twä kaga na mahinda macio tå koretwo ho no njuge nä tå geretie right now kanitha witå tå rathomithia ciana 63 that is high schools of course twä na ciana ta 7 ciumä the children's homes nä å kä nä tå supportaga children's home ya Madam Lilian twä na ciana 4 ci university na nä twä kaga maå ndå maingä må no tå nyitanä na andå arä a mateithagä rä ria kanitha witå na nä aingä makä rä igongona-inä rä a må thenya wa å må thä na ithuä hau tå kinyä te ti ithuä no na maå ndå maya marekä ka ti ithuä maya nä maå ndå ma Ngai tondå harä a tå kinyä te ithuä korwo nä andå mekaga tå tingä kinya no tondå maå ndå maya mekagwo nä Ngai nä kä o tå hotete gå kinya ho na nä kä o må thenya wa å må thä tå kwenda gwä ta andå othe tå nyitanä na andå othe tå cokerie television ciothe ngatho Kameme TV kå rä a ndutaga wä ra nä tondå wa kuona arä wega makä ndä e nä ndå wa kå mä rutä ra wä ra kwa ihinda rä u rä othe na andå arä othe marahå thä ka må thenya wa å må thä mitandao yao kå hå thä ka gå kinyä ria andå ndå mä rä ri ä no atä Ngai witå nä ekaga maå ndå mega na kä amå ro gä akwa ngwenda gå kuga å kä amå ro gä akwa to kä amå ro no nä kä amå ro kä rakinyia ndå mä rä ri atä Ngai enda nä enda na o tå rä a mandä ko moiga atå gagä ria må ndå å rä a ekwenda na akoya må ndå å rä a amå rä ire kä amå ro gä akwa kä a å må thä nä ndenda kå mä rä ria må ndå waiguä te takua ngoro ya å tungata må ndå wonete kana akerwo ndagä rä ire må ndå wagurarä irio wä ra-inä å yå wa Ngai amenye Ngai nä aheanaga mweke å ngä wa gå canä rwo ihå arä gacanå ka rä rĩega na rä na riri må ingä na koguo tå rä akenu na kanitha witå nä må kenu na hihi ukiingira wabici-inä ya bishop uraingira wabici-inä ya bishop wa JCM ina branches ya makanitha maigana hihi kwĩ mwĩroreri witũ right now twina 31 branches no nä gå kä rä branch citå iciarä te ciana ciacio na twina 4 international branches we have JCM Church USA Seattle chairman wao gå kå Kenya na må tumia wake nä tå rä na JCM Church Germany twina JCM Church UK na twina JCM Church Canada icio ciothe nä kanitha irathiä na mbere na no tå ratanya kå gä a na ingä na tå rä na makanitha maingä Kenya we are in planning ya å rä a makanitha macio megå korwo magä thundå rwo nä getha makä menye yes nä må thenya må nene må no makä wa kwamå kwa Pastor Kiengei agätuo kana kä humbo mathaga ma bishop må thenya wa å må thä tå gorwo tå gä coka mwena å cio tarä co na twambe tå inä kä rä rie kana tå kambe tå teretange merä matatå haha koguo kä harä rä ria nä tondå wa igongona rä a Pastor Ben å rä a å må thä gå tuä ka bishop nä wakä igua igongona rä rakorwo rä gä tongorio nä Harrison Bishop Harrison Ng'ang'a ndungata ndä kå må no makä ria thä inä wa bå rå ri å witå wa Kenya okay ndärenda tå ke nä getha tå inä kä rä rie ndereti tå kwamba gå ikä ria hanini na nä getha twacoka tå ke tå tihe ndereti itå ya må thenya wa å må thä ya maå ndå megiä magoti na rika rä rä inini rä a rä eyumä rie na njä ra nene na rä koiga ciaigana nä ciaigana na ambunge må thenya wa ira nä marakä hä tå kirie list yao ä kä rä ahandi å rä a tå gwä ka nao nä tå ngorwo tå kä å rania hana atongoria twä na wa må thenya wa må thä tå gä cokereria ikä reka rä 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 ngä nä getha tå ke tå inä kä rä ria kwä Friday ndå gathikå raihu nä ndä roka Kameme
Umeme TV. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station